Arĩa twĩ nao mũthenya wa ũmũthĩ, ũrĩa tũriganĩtie nake haha mwena wakwa wa ũmotho nĩ ndagĩtarĩ Alex Irũngũ, nĩwe mũrũgamĩrĩri mũnene kana CEO wa thibitarĩ wa Mbagathi gũkũ thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi. Karibu sana. Thank you. Ũrĩa mariganĩtie nake nĩ Michael Karĩithi, nĩ wa kĩama kĩa mathibitarĩ ma andũ kĩũmbe marĩa marĩ icagi-inĩ na nginya mataũni-inĩ matiganĩte. Karibu sana, bwana Karĩithi. Karibu. Asante sana, thank you mũno. Ũcio ũngĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Simon Kĩgondu, nake nĩwe mũrũgamĩrĩri mũnene kana president wa kĩama kĩa ũrigitani, nĩkĩo Kenya Medical Association. Karibu sana. Pole sana. Ũrĩa mũriganĩtie nake hau nĩ mũndũ ũgwĩtwo John Gĩkonyo, nake arũgamĩrĩire arĩa makoragwo makĩrũmbũyania na mĩrigo kana mĩrimũ ya higo gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Karibu sana, bwana Gĩkonyo. Thank you. Thank you mũno. Bwana CEO, ngwĩciria ngwanjĩrĩria nawe. Ũrũgamĩrĩire thibitarĩ ya gĩkĩro kĩa igũrũ ta thibitarĩ wa Mbagathi, thutha wa mũtaratara ũyũ gũkorwo ũkĩrugũrio nĩ thirikari, thutha wa mbunge kũhĩtũkia na kũhĩtũkia mawatho marĩa magĩrĩire nĩgetha wanjie kũruta wĩra, gĩkĩro kĩa ũrigitani rungu rwa SHA gĩikaire atĩa thibitarĩ-inĩ yaku ya Mbagathi? Thank you mũno, bwana Mũcoki, na thank you nĩ kũnjĩta gũkũ nĩgetha twaranĩrie na Kenya, tũgĩkĩmera rũgendo rũrĩa tũthiĩte, harĩa tũrĩ na maũndũ harĩa makinyĩte. Na kĩũria kĩu wanjũria nĩ kĩũria kĩega, na macokio makwa nĩ atĩ SHA nĩ yambĩrĩirie na ĩkĩambĩrĩria na tũmathĩna kana mathĩna, o ta ũrĩa onawe mũndũ kĩũmbe ũngĩambĩrĩria ũndũ ũrĩ mũgeni nĩ ũkoragwo na kĩndũ twĩtaga teething problems. No rĩu haha tũkinyĩte, no njuge nĩ tũthiĩte wega. Ũrĩa mũthũngũ augaga, there is a lot of progress. Mathĩna marĩa twarĩ namo tũkĩambĩrĩria mweri wa kiumia kĩa mbere kana mweri wa mbere, maũndũ maingĩ nĩ makoretwo rĩu magĩthiĩ maroretwo, na mũtaratara ũcio nĩ ũrathiĩ wega, ona gũtuĩka ndũkĩrĩ ũrakinya 100%. Ĩĩ, no nĩ ũthiĩte wega, ti harĩa twarĩ tũkĩambĩrĩria. Ũngĩohe gĩcunjĩ gĩa kĩ gũkinya hau tũkinyĩte? No njuge hihi nĩ tũkinyĩte ta 70% kana 70%, tondũ ta rĩu akorwo nĩ ũhoro wa mĩtambo, mathĩna marĩa marĩ kuo, onakorwo matirĩkĩte, maingĩ nĩ marĩkĩtie gũkorwo mathondeketwo. Na mũndũ ũrĩa wĩyandĩkithĩtie, aingĩ ao ta rĩu moka kũrĩa nũgamĩrĩire Mbagathi, kana mathiĩ thibitarĩ ũngĩ ta Mama Lucy thĩinĩ wa Nairobi County kana Pumwani, twatũma mahoya marĩa tũtũmaga nĩgetha twĩtĩkĩrio tũmone, nĩ tũrona nĩ maracoka. Na twatũma kũhĩtũkĩra mĩtambo-inĩ ĩyo marĩa ũndũ marĩa mangĩ mothe mabatiĩ gũkorwo magĩtũmwo, nĩ tũrona nĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ wega. Ĩĩ. Asante, tũgũkorwo tũgĩcoka kũrĩ we kahinda gatarĩ haraya. Ndĩrenda njũke kũrĩ we, mũthuri ũgwĩtwo John Gĩkonyo, ũrũgamĩrĩire gĩkundi kĩa arwaru a mĩrimũ ya higo. Nĩ kĩmwe kĩa gĩcunjĩ kana andũ arĩa makoretwo magĩteithĩka mũno na mũtaratara wa NHIF hau kabere. Ũyũ marĩ rungu rwa ũyũ mwerũ wa SHA, marakwĩra atĩa? Thank you mũno. Reke nyambĩrĩrie na kũgeithia eroreri aitũ a Inooro na andũ a gĩkundi gitũ kĩa Renal Patients Society of Kenya na andũ a NCD Alliance na Kenya othe o harĩa marĩ. No njuge o toguo wauga, andũ arĩa makoragwo magĩthambio higo bũrũri-inĩ nĩ makoretwo makĩrĩhĩrwo gũthambio higo maita merĩ o kiumia kuma mwaka-inĩ wa, I think, 2016 nginya rĩu. Na hĩndĩ ĩrĩa tũragĩire na ũgarũrũku kuma NHIF gũka SHA, nĩ marehirwo mwena wa SHA na nĩ kwarĩ na tũmathĩna tũnini. Well, njuge ti tũnini, tondũ mũndũ angĩaga gũthambio higo nĩ hakoragwo na mũtino mũnene mũno. Koguo nĩ kwagĩire na thĩna hĩndĩ ya ĩyo ya transition, no mathĩna mau nĩ mathiĩte makĩnyihagio. Nĩ marĩkũ? Nĩ mathĩna marĩkũ marĩ ho? Marĩ mathĩna ma gũkorwo atĩ thibitarĩ nyingĩ iria cithambagia higo citiahetwo mũtaratara kana gũtarĩrio cikuoya ũhoro ũcio na njĩra ĩrĩkũ. Nyingĩ citiahetwo contract, koguo matiarĩ na ũma wa kũmenya mekwanjia gũthambia andũ higo na njĩra ĩhana atĩa, na kwĩna mbeca ciao kwarĩ na thirĩ mũnene mũno kuma NHIF matarĩhĩtwo. Koguo hatiarĩ na kĩrĩko gĩkinyanĩru gĩa kũmera atĩ tũkamũrĩha rĩna na kumanagia na hau mũgũthiĩ na mbere na njĩra ĩno. No ũndũ ũcio nĩ ũthiĩte ũgĩtharagio, na gwa kahinda gaka gũtirĩ na mathĩna maingĩ in terms ya mũndũ gũthiĩ gũthambio higo harĩa amenyerete. Koguo ũcio nĩ ũrathiĩ na mbere o wega. Yeah. Asante sana. Bwana Karaithi, reke njuke harĩ we. We ũrĩ kĩama-inĩ kĩa mathibitarĩ ma andũ kĩũmbe marĩa marĩ matũra-inĩ na marĩa marĩ mataũni-inĩ. Mũtaratara ũramũrũmbũiya na njĩra ĩtariĩ atĩa? Thengio bwana Muchoki na erori othe othe Inoro nĩ ũndũ wa kũtũhe mwaka kahinda gaka nĩguo tũhote gũtarĩria mũingĩ wa bũrũri ũrĩa kuma mũtaratara mũkũrũ wa NHIF na nginya mũtaratara ũyũ mwerũ wa SHIF. O toguo aria acio angĩ maria mbere yakwa, tũkĩanjia kwarĩ na mĩhĩnga ya mũndũ oka ti mwandĩkithie nawe ndũhetwo mũtaratara, no maũndũ macio nĩ mathiĩte magĩtheraga. Tũngikiuga kuma wiki ya kerĩ ya gatatũ ya Oktoba nĩ tuonire mũtambo nĩ wanjia kwagĩra, nĩ ũroka ũkorwo nĩ wandĩkithĩtie nĩ ũrahota kũrorwo system-inĩ na ũkathondekwo. Mwena wa thibitarĩ naguo tũkona system itũ nĩ ĩrahota korwo nĩ wandĩkithĩtie system nĩ ĩrahota gũkũ recognize na ũkaheo services. So far tũtingiuga wanjĩtie na njĩra ĩrĩa njega, no no tũkiuge we are doing, no tuge twĩ around twĩ kiwango gĩa 60 to 70%, which is better. Rĩu mũrwaru ndangiuga gũtirĩ mũndũ ũngĩthiĩ thibitarĩ eyandĩkithĩtie na akarĩha akauga ndangĩthondekwo thaa ici. Ũcio nĩguo ma ũrĩa ũrĩho thaa ici, ndũngiuga atĩ nĩ wĩyandĩkithĩtie na SHA na ona thibitarĩ ndĩngĩgwatia gĩtũmi ona kĩmwe gĩa kuga atĩ ndirĩ na mũtambo wa gũthondeka. So far he maũndũ marĩa matagaga na nĩ tũgũgĩthiĩ tũkĩaragĩrĩria kũu gatagatĩ nĩ ũndũ wa mĩhĩnga ĩrĩa ĩngĩ ĩtagaga thĩinĩ wa ũthondekani, no tuge kwĩgiĩ mĩtambo maũndũ rĩu ũngĩkorwo wĩyandĩkithĩtie wĩ mũrwaru na thibitarĩ nayo ĩna ũhoti wa gũgũtungata kuma waingĩra nginya kuma, nĩ ũndũ claim yaku nĩ ĩrahota waingĩra nĩ ĩragũ recognize korwo nĩ surgery watũma pre-authorization nĩ ĩrathiĩ na ĩgacoka almost immediately. Korwo nĩ admission is almost immediate, ndĩrĩ na kĩrĩa. Korwo nĩ maternity ndereti itũ gũkũ studio. Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ, nĩ twakorwo tũgĩkanika gathĩna kau ga kĩmĩtambo. Tũthiĩ na mbere na ndereti itũ thĩinĩ wa kĩrĩrĩmbĩ ĩgiĩ mũtaratara wa ũgima wa mwĩrĩ wa SHA na SHIF gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Mwana Karĩithi, reke njoke harĩ we harĩ ũndũ ũgũtaragĩria na ũgĩtarĩria hihi no nyende ũkorwo ũkĩgweta nĩ gĩcunjĩ kĩigana atĩa gĩa thibitarĩ kĩũmbe irĩ rungu rwa SHA? Kulingana na kĩrĩa data ĩrĩa ĩho ya kuga thibitarĩ ciandĩkithĩtie almost 60 to 70% cia thibitarĩ cia kĩũmbe nĩ meyandĩkithĩtie, especially tũngĩrora mwena wa Rufa, na andũ no marathi makĩyandĩkithatia because kwarĩ na manual contract na kwarĩ na e-contract na andũ aingĩ nĩ tũrona nĩ mahotete kwĩyandĩkithia. So thibitarĩ nyingĩ nĩcio ihotete kũiyũkia ũhoro ũcio, na ndĩreciria gũkĩnina mweri ũyũ gwĩciria hatirĩ thibitarĩ ĩgũkorwo ĩtigĩtwo na thutha. Asante sana. Bwana Kĩgondu Simon, reke njũke harĩ we. Ũmwe wa maũndũ marĩa maritũhĩire mũingĩ ona thirikari ikiuga mũtaratara ũyũ nĩ ũrathiĩ na mbere na thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩkĩũnyorokia nĩ ũhoro wĩgiĩ riboti iria thirikari ĩrĩ nacio kwaga gũkorwo ikĩheanwo kũrĩ mũingĩ. Ũndũ mũingĩ ũranyita na ũkamenya ũgũthiĩ atĩ nĩ mũtaratara ũrĩkũ ũkũhũthĩka. Nĩkĩ thirikari ĩngĩka nĩgetha ĩtigĩrĩre, tondũ mwena ũmwe thirikari ĩkoretwo ĩkiuga mũbango ũyũ nĩ mwega, no mwena ũyũ ũngĩ mũingĩ naguo ũkauga moritũ marĩa marĩ kuo matirataũkĩrwo wega nĩmo. Nĩkĩ thirikari ĩngĩka nĩgetha ĩnyorokie ũhoro wĩgiĩ mũno makĩria harĩ mohoro kana riboti iria ĩraheana ĩgĩtarĩria mũingĩ ũrĩa SHA na SHIF ĩrutaga wĩra? Nĩ wega mũno Bwana Mũriũki nĩ kũnjĩta gũkũ. Ndĩrenda kwanjia nyambe ngeithie arĩa marerorera, njoke ngeithie andũ akwa a kũrĩa Kĩgumo, Tondũ ona njikarĩte haha ĩ, mũnene wa Kĩgumo e leave hanini, koguo nĩ niĩ mũnene wa thibitarĩ icio ĩyo ya Kĩgumo. Na ngeithie andũ akwa arĩa marutaga wĩra Kĩgumo. Na itokĩte nĩ ngũmorĩtie manjĩre mathĩna marĩa menamo, na mathĩna nĩ maingĩ. Ũru wa ũrĩa tũreka nĩ kũrora maũndũ maya ta maũndũ o ma kũrĩha mbeca. Kĩnjanjie na ga story kamwe. He mũndũ ndĩhagĩra NHIF. Ena mũrimũ wa cukari na nĩ arĩ na thĩna wa maitho, na nĩ arĩ eko surgery emergency ya maitho nĩguo maitho matikore. Matikore. Na surgery ĩyo ĩna rĩtwa specific. Nona agĩthiĩ thibitarĩ ya maitho, akĩihũria maratathi ma SHA, makĩrora mũtambo-inĩ, makiuga ndangĩthondekwo tondũ surgery ĩyo ĩ, na surgery ĩyo nĩ ya kũgirĩrĩria ndakore maitho. Nĩũĩ mũrimũ wa cukari nĩ ũtũmaga andũ more maitho, koguo nĩ ta emergency, tiguo? Na makĩandĩka hau, ngĩmera mahũrĩre mbica riboti ĩyo ya kuga atĩ SHA ndĩkũrĩha. Na hau mũndũ nĩ ekĩtwo registration, tiguo? Na nĩ mũndũ niĩ ndĩhagĩra SHA. Na ndagĩtarĩ nĩ augĩte operation ĩyo nĩ yagĩrĩirwo gwĩkwo mũthenya ũyũ ũngĩ. Koguo nĩkĩ ndekire? Ndahingũrire WhatsApp, tũkĩanjia gwĩka harambĩ, na nĩ ndĩrenda kuga nĩ ngatho kwĩ family ya Kĩgondu na ya mũtumia wakwa a Kĩbogoigo wa kũrĩa Gĩthũngũri. By morning andũ nĩ maheanĩte mbeca 200,000, na 200,000 ti thogora wa surgery ĩyo, tondũ nĩ ndarĩ, tondũ ndĩ mũnene wa ndagĩtarĩ, nĩ ndarĩirie ndagĩtarĩ ngĩmwĩra, "We tafadhali, tondũ ĩno nĩ emergency na nĩ mũndũ njũĩ, we ta ndagĩtarĩ ndũkandĩhie." Nona ũguo thogora wa surgery ĩyo nĩ ta 350,000. Koguo ngĩtuĩka WhatsApp administrator wa gũcangithia mbeca cia, na mũthenya ũcio ũngĩ agĩthiĩ thibitarĩ, agĩthondekwo na ngĩrĩha. Ona ya kerĩ, aciari akwa mathiaga thibitarĩ ya level 4 ta ya ndagĩtarĩ mũnene harĩa rĩa, no mathiaga thibitarĩ ya level 4 tondũ mena mĩrimũ ĩrĩa ya ĩtagwo chronic illnesses, na gĩkonyo haha nĩyo chronic illnesses, na nĩ aheagwo ndawa tondũ niĩ nĩ niĩ ndarĩhaga NHIF yao. Koguo mĩaka 5 nĩ mathondeketwo na NHIF na nĩ marathiĩ wega, magĩthiĩ na mbere na gũcugurika na maũndũ mao. Rĩrĩa andũ aya mokire na SHA, makiuga andũ arĩa mena mĩrimũ ĩno ya hypertension na chronic matingĩthondekwo level 4, matikũrĩha. Ona na level 4 tu thibitarĩ ũrĩa cibangĩtwo na KEF, he community mamĩtaga level 1, na he level 2, 3 dispensary na health center, tiguo? Na level 4 nĩ thibitarĩ iria ciĩna speciality, no nĩ marutaga wĩra wa. Koguo rĩrĩa nyina wa Kĩgondu na ithe wa Kĩgondu, that is my father, maikaraga haha California, ti hanene, mathiĩ thibitarĩ makĩrwo SHA ndĩrarĩha tondũ he kĩndũ gĩtagwo primary health care fund, na primary health care fund ĩyo mekĩrire watho-inĩ ũcio ndĩrĩhaga level 4, no kũu mathiaga for the last 5 years. Nona koguo nĩkĩ Rungu rwa NHIF. Rungu rwa NHIF ĩrĩa ndarĩhaga. Koguo nĩkĩ rĩu makĩoya ndawa, ngĩrĩha rĩngĩ. Nona story ici igĩrĩ ndĩrakũhe nĩ ũndũ nĩguo wone SHA ĩno yũkĩte. Na reke nyongerere ya gatatũ. Mweri wa Oktoba mwaka ũyũ. Ĩ, mwaka ũyũ Oktoba githĩ tũtiakire Oktoba nĩguo maugire SHA nĩguo ĩgũtinia. Niĩ ndĩ mwandĩke, SHA yandinire 10,000. Ndarĩhaga NHIF 1,700, 10,000. Koguo mwaka mũgima niĩ ngũrĩha 10,000 times 12, tiguo? 120. Wa mũndũ eka registration ya SHA, mũndũ eka registration ya SHA, ndiũĩ kana mũndũ haha he mũndũ wĩkĩte registration na ti mwandĩke, na ti mwandĩke. Any of you nĩ wĩkĩte? He kĩndũ gĩtagwo means testing, tiguo? Nĩ wekire means testing? Ndarĩkirie, nĩwaigua? Koguo andũ matikanjie kuga SHA ĩno nĩ ĩraruta wĩra na andũ ta aya matirĩkĩtie tondũ for various reasons nĩ egũtwĩra. Reke Rona. reke tũthiĩ tũthikĩrĩrie. Reke tũigue ndĩkie. kana Reke ndĩkie. kũrĩ andũ Nĩguo meyandĩkithĩtie. structure, he structure ndĩraform kuma 1,700 rĩhĩte 10,000, no ndĩrarĩhĩra my parents, no meko means testing onao no marero marĩhe, no niĩ ngũrĩha. Nona koguo ĩno maratũhenia he equity in contribution. SHA ĩno ĩrarĩhia arĩa mandĩkĩtwo wĩra, no acio taniĩ arĩa mandĩkĩtwo wĩra no mararĩhĩra aya matarĩ andĩke wĩra. Nona koguo hatirĩ equity. Na ingĩoya cover ya 10,000 o mweri, tuge cover ici cia rũraya, it's unlimited. Nona koguo SHA wĩra wao nĩ kũrĩhia, gũtũrĩhia ithuĩ tũraruta wĩra na gũtũpunguzia mũcara, no ndũratũhe benefits icio yatũ. Tũgũka kũrĩ we. Ndĩrenda twambe tũnyite ũgeni mũgeni ũrĩa ũngĩ tuma nake, Ann Njogu. Karibu sana. No ũingĩre. Reke ikare haha tondũ arũme aya nĩ aingĩ mũno. Karibu sana. Nĩ wa kĩama gĩa thibitarĩ onake cia andũ kĩũmbe iria irĩ matũũra-inĩ na iria irĩ gũkũ mataũni-inĩ matiganĩte. Karibu sana, Ann Njogu. Thank you mũno. Ndiũĩ kana ngwanjĩrĩria na kĩũria mbere ona tũthiĩte na mbere nĩgetha tũthiĩ mwena ũyũ ũngĩ tũrangie ciũria. Mũbango ũyũ wa SHA ũkoretwo ũhana atĩa rungu rwa thibitarĩ cia andũ kĩũmbe kũrĩa matũũra-inĩ? Reke nyambie na kuga nĩ ũndũ ũrarahicirwo mũno, ũrateng'erio mũno kũrĩ providers, aheani arĩa maraheana ma motungata, motungata maya ma ũgima wa mwĩrĩ, na ũrateng'erio nginya kũrĩ Akenya. Ona thirikari yenyewe ĩrateng'eria. Koguo tũrekorire twĩ handũ thirikari ndĩramenya, tondũ nĩ tũkoretwo tũgĩthikĩrĩria aria thirikari makĩarĩrĩria ũhoro ũyũ, makĩgeria kũwerethera, na ũkaigua ũrĩa ũyũ erethera tiguo ũrĩa ũngĩ erethera. Koguo tũkona nginya o matiramenya nĩkĩ gĩkĩ tũrarĩrĩria. Ithuĩ ta aheani a motungata maya twĩkorete tũkĩũrĩrĩria nĩkĩ gĩkĩ, na tũkĩambia kũmenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere implementation yambĩtie. Patients, andũ arĩa tũratungata a Kenya, onao makoretwo matukanĩirwo matekũmenya nĩkĩ gĩkĩ tũrarĩrĩria. Reke nyambie kũheana mũhano. Ũgĩthondeka product ya mũingĩ, ũndũ wa mbere nĩ kũmĩ kĩndũ tugaga gũ simplify. Tũraria ũkaigua mũkenya arauga SHIF, ũrĩa ũngĩ akauga SHA. Ningĩ tũrathiĩ kwĩyandĩkithia ng'enda-inĩ tũgakora hena kĩndũ kĩretwa Afya Bora, Afya Yangu. Koguo ũgakora product ĩno rĩ nĩ nditũ nginya harĩ mũkenya rĩ ndaramenya nĩkĩ, tondũ nĩ ĩritũhĩtio makĩria. Asante. Tuthiĩ kũrĩ mũingĩ ũcio twarie ũhoro waguo. Nũĩ na microphone, amba ũtũtarĩrie ngũrani ĩrĩa ũĩ kana we ũtaũkĩirwo atĩa nĩ SHI na SHA. Ndamũgeithia, tagwo Zack Njehu from Kabete. Niĩ wa mbere yakwa rĩ nĩ ũguo ũguo ndagĩtarĩ Anjogu. NHIF nĩ yarutaga wĩra biũ na thirikari nĩ ta karate ĩrathaka na kĩ na mĩoyo ya andũ, which is very unfortunate. Na andũ arĩa ma implementaga policies icio, ma MPs, they don't care. Tondũ o mũndũ ena insurance ya milioni ikũ. 10. So ũrona he my friend wathiaga dialysis hĩndĩ yanjirie rĩ, athi dialysis ya rita rĩa mbere akĩrwo no athambirio rita rĩmwe tu. Tuesday, he was going on Tuesday and Thursday. Kĩrwo no ekire atĩ rita rĩmwe twahavirwo gũcanga mbeca nĩgetha athambio. Thibitarĩ ũrĩkũ? Thibitarĩ i Westlands, ndiarikana nĩ rĩtwa rĩrĩkũ. So mũthuri ũcio ndathambirio hĩndĩ ĩyo, twabocirwo tũchangie mbeca. No ũguo, in fact, I can support ndagĩtarĩ Ann. Most of these doctors no mandĩkĩtwo nĩ thirikari, so they are apologies to the government. So thirikari maũndũ marĩa ĩreka rĩ, mbere there is no, gũtirĩ na kwĩrwo kũrathiĩ atĩa. Communication ya thirikari is very poor. Mũtiramenyeka kana nĩ SHIF, kana nĩ SHA, kana nĩ SHI, gũtiramenyeka nĩ kũrĩa kũrathiĩ atĩa. Asante. Yeah. Tũthimũkĩra ũrĩa ũngĩ. Anjĩrĩria na rĩtwa rĩaku. Ha marĩtwa nĩ Joseph Wangoto wa Wanjirũ, kuma kũrĩa Kĩhara, Kĩamba constituency, kũrĩa manjĩtaga baba KLC tondũ ndungataga maũndũ ma ũtungata mũno community-inĩ. Niĩ ingiuga atĩrĩrĩ, ingĩanjia na gũcokeria mũthuri ũcio ũrĩa aiga, ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, SHA rĩ nĩ mĩri ya mũtĩ wĩna branches cigana ingĩ ithatũ. Hena yo primary health care, hena SHIF nĩyo Social Health Insurance Fund, na hena ĩngĩ ya chronic diseases o hau gatagatĩ. Nĩtwanyitana? Koguo akenya mangĩamba kũiyũkia mamenye SHA nĩyo implementing authority of the three branches. Twaiguithanĩria? Koguo ũkĩrĩhĩra SHIF, niĩ akinyire means testing, I registered amongst the first. No yakinya means testing rĩ, kwana thĩna ya mĩtambo, of which we understand. No ũrĩa ingiuga nĩ rĩrĩ, mĩtambo ya thirikari tondũ yanakorwo ho na nĩ tuonete ĩrĩa ĩrutĩte wĩra ta eCitizen, NTSA portal ĩrĩa yarĩhagwo ĩgĩkwo transfer na ĩgĩũka seamlessly atĩ nginya the eCitizen-inĩ ndĩrona rĩ, why can't our government abandon about the external payment ũrĩa mekire na NTSA, macokie ũhoro ũyũ wa SHA wothe eCitizen-inĩ, which have been tested and we have seen it working very well, o ta ũrĩa CBC yekirwo nĩguo there was a swift transition atĩ wĩ primary kũrĩ erĩ rĩ nĩ ĩraruta wĩra. Koguo kĩrĩa ingiuga nĩ rĩrĩ, nĩ macenjie mĩtambo ĩno ya nanja mũno rĩ, let them incorporate it kwĩ eCitizen, atĩ ndahingũra thimũ yakwa rĩ, eCitizen ĩno rĩ, I can be able to ascertain the means testing, kũmenya amount iria njagĩrĩirwo gũkorwo ngĩrĩha through the eCitizen, the simplest manner ũrĩa mekire na NTSA. Asante sana, thengio mũno. Nĩ tabarĩra ya Kĩrĩrĩmbĩ, tũrathiĩ na mbere na kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mũtaratara mwerũ wa ũgima wa mwĩrĩ ũrĩa ũkoretwo gũkũ bũrũri-inĩ ũkĩrugũrio tarĩki 1 mweri wa 10 mwaka ũyũ tũrĩ wa 2024. Wĩna mweke wa gũtwarĩria kũhĩtũkĩra mĩtambo itũ ya ũkinyanĩria Inooro TV. Mũriũki wa Mũcoki, tũkorwo tũkĩrongoreria imwe cia ciũria icio na nginya mawoni twamba tũikirie, twacokereria twĩna mangĩ maingĩ. An amazing deal on grocery shopping with Mama Soko. Enjoy skuma and spinach at just 20 shillings each, carrot at 99 shillings per kg, and onions at 69 shillings per kg. It's super easy. Just dial *487*5#. Choose what you need, make your payment, and get a message to pick up your order at any Quickmart supermarket near you. Fresh produce, great prices, and no hassle. Shop Mama Soko today with Citizen Duka. Citizen Duka, the home of discount. When I have back pain, I reach for 2 tablets of Panadol Extra. It's boosted by caffeine for fast relief of strong pain, like headache, toothache, and muscle pain. And I am finally released from pain and ready to be there for those who need me. Try Panadol Extra for fast and effective relief from strong pain. Wĩna ploti prime ũrenda gwaka nyũmba cia gũkomborithia na ndũrĩ na mbeca cia gwaka. Ithuĩ Lloyds Capital tũrakũhe 100% financing ĩta development loan. Kĩrĩa ũrenda no title deed, tũgagwakĩra flats kana apartment ũgatuĩka landlord. Twaka tũkoya rent na ratio ya 70:30 nginyagia o rĩrĩa tũkerĩha mbeca citũ. Tũhũrĩre thimũ kũgerera 0757 630 630. Wabici nĩ Juja City Mall, second floor. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu, tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Rĩu ndũrĩgiĩkaga rĩngĩ ũgĩetha mũgũnda kũndũ kũrĩa kwega, tondũ Wama Properties Limited twĩ haha nĩ ũndũ waku. Na rĩu nĩ tũkũreheire mũgũnda ũtangĩtigithia mwena wa Naivasha. Karibu Vasha Phase 2, ndagĩka 7 tu kuma highway. Nĩ kwega gwa gũikara kana kũrĩma, kwĩna maĩ, thitima, thibitarĩ, mathukuru na ũgitĩri wĩ sawa. Ũkawĩgwatĩre broti ya 50 by 100 na special offer ya 600,000. Title ciĩrĩndĩ. Ririkana twĩna mĩgũnda Embu, Girigiri, Matu na Kajiado County. Tũhũrĩre thimũ 0720 769999 kana ũcere wa ofici Kiambu Town opposite thibitarĩ ya Kiambu. Site visit noro mũthenya wa Saturday. Ewama Properties Limited, mũthingi witũ nĩ kwĩhokeka. Safaricom kwa ushirikiano na Royal Media Services tunakuletea Safaricom Sambaza Furaha Caravan Mount Kenya Edition. Ni kuanzia tarehe 18 hadi tarehe 23. Watangazaji na wasanii wapendao kutoka Inoro FM, Muga FM na Wimwaro FM, Karwebomo Korino, Jomo Nyathira, Joy wa Masharia, Wajiko wa Gitoga na DJ McGeorge Musafiri watakuwepo na zawadi na ofa kabambe kutoka Safaricom. Burudani ikipromoshwa na wasanii Sami Rongo na Koroga wa Wajiko. Tarehe 18 tutaanzia pale Kabati, Keno, Maragua, Murang'a Town, Mukuyu Market, Kagema na kumalizia Kiriaini. Ni sherehe na bwembwe msimu huu wa Krismasi kwenye Safaricom Sambaza Furaha Caravan kwa hisani ya Safaricom na Royal Media Services. Twacokereria nĩ tabarĩra ya kĩrĩrĩmbĩ ũmũthĩ tũkĩherera ũhoro wĩgiĩ ũteti kidogo hanini nĩgetha tũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩguo ũtonga ũrĩa ũngĩkorwo naguo ũrĩa mũnene mũno. Ũtarĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩngĩkorwo gĩgũkenia gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kana nginya handũ hangĩ oro hothe ũrĩ thĩinĩ wa thĩ. Na nĩkĩo ũmũthĩ tũrarũmbũyania na mũbango ũyũ mwerũ wa ũgima wa mwĩrĩ ũraruta wĩra na njĩra ĩtariĩ atĩa, mawega maguo nĩ marĩkũ, mageca nĩ marĩkũ, na nĩkĩ tũngĩka nĩgetha tũkorwo tũkĩnyorokia kana kweheria mageca macio. Twacokereria itĩna rĩrĩ rĩa kerĩ nĩgetha twambe twaranĩrie na andũ aigana ũna mbere ya tũthiĩte kũrĩ ataaramu aitũ. Tũmenyithie we kĩrĩa ũĩ ngũrani ya SHIF na SHA na ĩkoretwo ĩkĩruta wĩra na njĩra ĩtariĩ atĩa. Okay, niĩ njĩtagwo Kevin. Kevin Ngũgĩ kuma Gavete. SHA kũringana na SHA ũrĩa tũrathiĩ tũkĩandĩkithagia, hena andũ mararigwo which is which, tondũ nĩ ũrathiĩ ũkanjia kwĩrwo wĩna ikamu ĩhana atĩa. Rĩngĩ mũndũ no wa nduthi na nduthi rĩngĩ nĩ ya rũni, acoka auga harĩa nduthi nĩ yake, agekĩrĩrwo raithi kwĩrĩgĩrĩire kũrĩha 300, egũkora arĩha ciringi kuma 807. Ũguo nĩ tũranindi gĩthomo gĩũke ground andũ mamĩerewe wega, nĩguo mũndũ agĩthiĩ kwĩihũria harĩa akaihoragia akĩmenyaga nĩkĩ araihũria. Asante sana. Tuthi kuri muthuri uyu mukira uria. Wa mbere niĩ njĩtagwo Mũgo wa Mbũgũ. Kuhĩrĩria microphone. Mũgo wa Mbũgũ. Kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ, ũkĩregister harĩa nĩ ũrakora hena ũrerwo wandĩke county, ward. SHA ĩno nĩ ĩrĩ tũtiritaga ta rĩu ndathi county ta Nairobi kana ya Gĩthumo. Kĩũria kĩu kĩngĩ nĩ wega arĩa mara explain, ma explain kina andũ me gĩcagi ũndũ mekũnyita tondũ matiranyita different. Ta rĩu wera mũkũrũ SHA ndaramenya nĩkĩ. Tena ũru wa NHIF ũrarĩ ũrĩkũ? Matwĩre ũru wa NHIF ũrarĩ ũrĩkũ? Thank you. Ndoka harĩ mũthuri we mwana ũyũ. Njoe kamweke gaka ngeithanie. Marĩtwa makwa njĩtagwo Danson Njoroge wa Gĩcerũ kana Kamũng'ere, nyumĩte itũra rĩa Gatundu North mwena wa Gĩthobokoni. Njuge andũ matirĩ hĩndĩ marataũkwo nĩ ũhoro ũyũ wa SHI na SHA ĩno, ona kaba hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩ thĩinĩ wa NHIF. Atumia nĩ marathĩnĩka mũno mathiĩ thibitarĩ, especially arĩa marathiĩ thibitarĩ iria ciĩ kũrĩa icagi-inĩ, arĩa megũthiĩ Igegania, arĩa megũthiĩ Gakoe, arĩa megũthiĩ mbeca naku naku, nĩ marakora me thĩna-inĩ mũingĩ mũno tondũ nyamũ ĩyo ndĩramateithia. Thirikari ko no yoe kamweke gaka ĩiguĩre mũrĩmi wa kawaida tha, no ĩkorwo ĩtũteithĩtie mũno tondũ nyamũ ĩno mũcoki ndĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa ĩratũteithia, na tũtirĩ tũrona ũndũ ona ũmwe twĩkĩirwo nĩ nyamũ ĩno. Ũguo ĩrokire gũtũthũkia mĩtwe burĩ. Ko no ye tũkiuga atĩa, ithuĩ tũtiteithĩkĩte nĩ nyamũ ĩno. Kũrĩ moritũ we wonete rungu rwa mũbango ũyũ mwerũ? Moritũ nĩ maingĩ tondũ no igua rĩu okorwo nĩ ũgũthiĩ thibitarĩ ti ta rĩrĩa rĩrarĩ rĩa tene waneana kandi harĩa atĩ nĩ ũgũteithĩka. Aca, nĩ ũcoke mũhuko. Na nona maũndũ marathiĩ mathiĩte igũrũ. Rĩu nĩwona rĩu mũrĩmi wa kawaida arathiĩ ahinyĩrĩrĩkĩte. Asante. Tũthiĩ harĩ mũthuri mũkĩra ũrĩa ũngĩ. Harĩ twa njĩtagwo Kang'au wa Kega. Na niĩ ndĩ haha ndĩ mũbiacara wa kĩama gĩtagwo Architects Alliance, no mbere handũ hakwa ha ciana citũ na ha aciari aitũ. Maũndũ maya mothe tũraigua tũkĩaria ũhoro wa SHA, SHIF, nĩ marĩtwa maingĩ manene. Ithuĩ mũndũ thirikari itũ ĩbataire twamĩthurire ĩtũrorere maũndũ maitũ. Niĩ ndĩ mũkenya, tũtirenda kũigua ũhoro wa systems, ũhoro wa uptake, ũhoro wa testing, maũndũ macio. Nĩ atĩ baba ekũrĩa gwitũ Gĩtũndũtĩ, athiĩ thibitarĩ nĩ akũrigitwo kana ndakũrigitwo. Wa kerĩ tũkaigua maũndũ mangĩ maingĩ matarakinyanĩra, na nĩmo ndĩroria atongoria aitũ tondũ nĩo twathurire moke marie na ithuĩ. Nĩkĩo nyamũ ĩno, tondũ wa mbere watho nĩ mũhetũkie bunge na wahetũkirio o mwaka ũcio ũngĩ. Watho ũkahetũka na ũgathiĩ na system nyamũ ĩyo ĩretwo ĩkambĩrĩria. So tũtingĩcoka na kũu, haha nĩho tũrĩ. Atongoria aitũ moke marie na andũ aitũ, tondũ kũrĩa macinani ithuĩ gũkũ nĩ tũratinio mbeca na tũtirĩ na solution tondũ nĩ watho. Asante. No kũrĩa macinani atongoria moke marĩrie andũ aitũ, nayo thirikari ĩcoti maũndũ maya marauga systematic things, nĩkĩo andũ aitũ marigitwo. Asante. Thank you mũno. Tũthiĩ harĩ mũthuri ũcio wĩna macicio. Kwa marĩtwa thengiũ mũno. Kwa marĩtwa njĩtagwo David Kariũki wa Ng'ombe kana Karis Diver kuma Nyĩrĩ taũni, wadi gwĩtwo ya Kamakwa Mũkaro ward. Na makwa nĩ manini no ciũria ta ithatũ tu. Hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na NHIF, andũ arĩa makoragwo na children's home nĩ kũrĩ ciana ci benefitaga under children's home. Ta rĩu ndĩrageretie gũthiĩ kũria ũhoro wa ciana icio cikũ benefit atĩa na cigwĩkĩrwo rungu rwa guardians arĩa marĩ children's home ĩyo atĩa. Na ndathi kũu kwa NHIF maraugire matiũĩ na matihetwo directive. Koguo nĩ kuonania ũhoro ũyũ wa SHA, SHI, SHO, SHU nginya arĩa mara implement matimiũĩ. Njoke njũrie atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmi gĩa thirikari o hĩndĩ o hĩndĩ Kana how unique is this government hĩndĩ ciothe ĩreciria no nginya ĩcenjie maũndũ mĩonere, ũrĩmi-inĩ, maũndũ marĩa mangĩ. Na ũmũthĩ SHA, andũ arĩa othe me PGH thĩinĩ wa Nyĩrĩ thibitarĩ maragĩa ciana kũu matirakabĩrwo nĩ SHA. Twarĩ na kĩmwana itũũra-inĩ ritũ rĩa Kamakwa, kĩmwana kĩu kĩrarĩ na mental health, gĩgĩtwarwo thibitarĩ. Gĩatwarwo thibitarĩ, tũgĩka mũcango ta youth ya Nyĩrĩ taũni, tũgĩthiĩ kũmũruta, no tũtiahotire gũkinyanĩria mbeca iria twarĩ nacio. Tũkĩrwo no tũ apply waiver. Tũ apply waiver rĩ, tũkĩrwo rĩu no nginya mũkũrĩha 8,000 handũ ha ciringi 100,100 mũretio. Twathiĩ twa apply rĩ, tũkĩrwo aca, no nginya mũ register SHA. Mwanake arĩ thibitarĩ, tũkĩheo marũa, tũgĩcoka tũgĩka atĩ tũgĩthiĩ tũgĩũka tũkĩ apply SHA ĩno. Twa apply SHA rĩ, matwĩrire rĩu rĩ nĩ mũgweterera nginya thirikari ĩtũhe go ahead ya kwĩvu mbeca irĩkũ ici. Kĩmwana gitũ no Gen Z, na tũrakĩũria na gĩtĩo nĩ kĩrĩa gĩkire wega, kĩrarũgĩra ndirica gĩkĩũra. Ithuĩ rĩ, nĩtwakĩona mwanake witũ nĩ agĩteithĩkire, tondũ nginya caci cocu ĩno rĩ ĩgũtũma arwaru makoraga thibitarĩ, na tondũ ti itherũ akĩũra rĩ, no mũmũcokie kũu. Asante. Thank you mũno. Thank you mũno. Gatiba, na hinya na hinya tũkĩmũkĩra ũyũ ũngĩ. Ĩĩ nĩguo. Reke njuge njĩtagwo Pastor Gatiba wa Gĩtau kuma kũrĩa Rũbũri Gatũndũ ya mũhuro. Aikari othe a Gatũndũ mageithĩke, mambĩrĩrio nĩ Ndico wa Njane. Nyingĩre ndereti-inĩ njuge atĩrĩrĩ, he maũndũ matarathiĩ wega thĩinĩ wa bũrũri witũ, na nĩ kaba na nĩ ndakena mũno rĩrĩa ndakora andũ aya haha, andũ mohĩgĩrĩire ũhoro wĩgiĩ ũrigitani. No ũndũ ũrĩa, kĩũria kĩrĩa ingĩenda kũria nĩ atĩrĩrĩ, andũ aya marathiĩ kũria mũndũ hĩndĩ ĩrĩa ũreyandĩkithia na C na SA na SHIF, tondũ ici ithatũ gũtiramenyeka nĩ atĩ, nĩ cirauga atĩa, kana nĩ kĩndũ kĩmwe ikagayanio, kana nĩ atĩa kũrathiĩ rĩ. Ũrorio, tondũ ndaiguĩte mũthuri ũngĩ akĩnjĩra atĩ arathire arorio atĩrĩ, wĩna mĩkorobia ĩigana gwaku, wĩna ngũkũ cigana, wĩna ng'ombe cigana. Rĩu rĩ, kaĩ kũrarorwo na ũtonga wa mũndũ ũrĩa ũhana? Arabu ngeyũria kĩũria, ngeyũria atĩrĩrĩ, mũndũ angĩthiĩ ahenanie rĩ, mangĩmenya nakĩ? Kana andũ aya rĩ, nĩ maroka makariũnga kwa mũndũ o kwa mũndũ thĩinĩ wa bũrũri wothe wa Kenya, makariũnga nĩgetha mamenye kana wĩna ng'ombe cigana, mamenye wĩna itina cigana cia macani, itina cigana cia kahũa, mamenye wĩna ng'ombe cigana kana ngũkũ cigana, nĩgetha mamenye ũrĩa megwĩka. Nĩkĩ kĩratũma maũndũ maya mathiĩ na mbere? Ningĩ ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, tũrarĩ na NHIF, na ndiraiguaga mũndũ ũratetaga nĩ NHIF. Andũ othe mararĩ comfortable nayo. No rĩrĩa tũraingĩrire mũtaratara ũyũ wa SHIF, ndĩraigua atumia magĩkaya me thibitarĩ nĩ ũndũ wa mathĩna. Mũtumia ũngĩ na gũkũ arerire Ruto me mũcemanio, wanawake wanatambika, wanawake wanapata shida, no Ruto ndaririe ũhoro wĩgiĩ kĩ. Mũtumia ũrĩa kĩũria kĩu ndonire mũmũcokeria. Rĩu koguo ngoria atĩrĩrĩ, hena mathĩna maingĩ agakenya maragerera, na kĩndũ kĩngĩ itangĩenda kũriganĩrwo, public participation ĩyo ndĩkagwo. Thirikari nĩ yaheririe ũndũ ũcio, tondũ ũmenye ithuĩ angĩkorwo twĩ voters rĩ, nĩ ithuĩ tũbatiĩ kũũria atĩrĩrĩ, nĩ mũkwenda tũcenjie mũtaratara ũyũ, tuge ĩĩ kana tuge aca. No rĩu thirikari rĩ, ĩhana ta ĩratongoria na gĩthũri, na ti hana nĩguo ĩreka, ĩratongoria na gĩthũri. Na rĩu koguo rĩu wananchi a kawaida tũtigĩtwo thĩna-inĩ, tũrathĩnĩka na tũtiramenya tũkaumĩrĩra kũ. Njĩra njega rĩ, nĩ tweterere 2027, andũ aya tũmaingate othe, tikwenda maũndũ maratũgia macio mĩtwe. Nĩ mawoni make. Twanjĩrĩrie nawe bwana CEO. Kũringana na ũguo twaigua andũ matarĩria haha, hena gap ĩgiĩ communication kuma mwena wa thirikari gũka kũrĩ mũingĩ kana gũka kũrĩ raia. Nĩkĩ thirikari ĩngĩka hihi, we ũrĩ ta ndagĩtarĩ mũnene wa thibitarĩ wa Mbagathi, nĩgetha gĩthomo kĩu gĩtambio ta ũrĩa gũkoragwo na campaign kwa mũhiano cia polio na maũndũ mangĩ ta macio, tondũ kũraiguĩka ta hena ithenya mũingĩ wa gũtaũkĩrwo nĩrĩo kũragĩa na marakara macio mekuo? Thengio mũno mbona mũcoki. Na maũndũ maingĩ athuri aya kana andũ aya mararia rĩ, nĩ marĩa mahĩtũkĩire, koguo ti atĩ nĩ maũndũ marĩa mũndũ areciria. Na ũrĩa kũrĩ na ũma nĩ atĩ ũndũ ũyũ ti ũndũ mwerũ, bwana mũcoki, na tondũ history ĩkĩrĩ ho mũira njoketie kĩũria gĩaku, hĩndĩ ya mũgathe Kĩbakĩ, concept kana itanya rĩciria rĩrĩ rĩa social health rĩarĩ o kuo hĩndĩ ya Madam Ngirũ arĩ minister wa health, na makĩgeria kũmĩ implement na makĩmĩaramia kĩndũ gĩtagwo universal health coverage, no nĩ kĩaremire nĩ ũndũ wa motiganu marĩ ho. Tũkiuma hau tuoka NHIF. Ona hĩndĩ ya mũgathe Uhuru wa Kenyatta ũririkanaga kwarĩ piloting yarĩ ya kaunti inya na nĩ yageririo gũgĩkĩgĩa na makĩ improve kana magĩkinyũkia makinya mega megega gũkĩra hĩndĩ ya mũgathe Kibaki tondũ nĩrĩo kwambagĩrĩrio na andũ magĩgĩthoma ũrĩa mathomire. Rĩu ĩno SHA nayo no improvement nona concept kana rĩciria rĩu kũgeria kwandandũra na kũrĩthondeka rĩega tondũ matanya nĩ social health na nĩkĩo ũraigua Dr. Kigondu akiuga tondũ concept nĩ atĩrĩrĩ angĩkorwo wĩna ũhoti kana ndĩna ũhoti rĩ nũgamĩrĩre mũndũ ũrĩa ũtena ũhoti. Ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ akorwo nĩ SHA ĩkoretwo ho mwaka mũgima kuma rĩrĩa mũthuri ũrĩa architect arauga yahĩtũkirio no ũma nĩ atĩ andũ arĩa marahetwo kana makoretwo mahetwo igĩrĩrĩki ũcio wa kwaranĩria na mũingĩ matiĩkĩte ũguo. Andũ acio nĩ arĩkũ? SHA, Social Health Authority, ũrũgamĩrĩri wa SHA, ũrũgamĩrĩri wa SHA. No ũcio nĩguo ũma ũrĩa ũrĩ ho atĩ ithuĩ aheani a motungata na amũkĩri a matungata othe andũ acio matiheanĩte ũhoro kĩndũ gĩtagwo advocacy kana awareness ũrĩa kwagĩrĩire tondũ nyamũ ĩno ndĩnoka kana SHA ndĩnambĩrĩria October yambĩrĩirie mwaka mũthiru koguo nĩ mararĩ na ihinda rĩothe rĩa gũtarĩria mere andũ atĩrĩrĩ ta rĩu ũngĩthikĩrĩria andũ a tũtungataga ũrĩa marauga na mena kĩhoto rĩ marauga ũhoro wa SHA na SHIF no indo icio nĩ tofauti. SHA nĩ Social Health Authority nĩruo nĩyo ĩrũgamĩrĩire igĩna ithatũ. Igĩna icio nĩ primary health care, social health insurance fund rĩu ta level 5 kũrĩa ngoragwo na ya chronic. Bwana Mũcoki nĩ idea njega mũno no ũrĩa ĩtwarithĩtio nĩ arĩa mabatie na mahetwo igĩrĩrĩki ũcio kũu nĩkuo kwĩna mwanya na nĩkĩo ũrona ta rĩu ona andũ a tũratungata mena confusion kana hena nduma no ũrĩa ingiuga nĩ atĩ idea nĩ njega mũno na nĩ tũthiĩte wega. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, twambĩrĩirie na National Hospital Insurance Fund ĩgĩũka no igua kiugo hospital anyiti itemi makĩaranĩria makiuga atĩrĩrĩ ũtungata wa mwĩrĩ to hospital ĩgĩcenjio ĩgĩtwo National Health Insurance Fund tondũ nĩ ũgũthiĩ chemist na ũthiĩ handũ hangĩ ũrabatara motungata make. Rĩu ĩno nĩ Social Health Authority na rĩu National Hospital kana National Health Insurance Fund ĩrarĩ na mũtukanio ũrarĩ ho akorwo nĩ athuri ta Gĩkonyo marĩ under category ya chronic no igua no hatirarĩ na kĩgĩna kĩigĩtwo kando kĩa mathĩna mau ma chronic mararĩ thĩinĩ wa National Health Insurance Fund. Ũgakoraga nĩ mũtũmire pre-auth kana mahoya ma gũtungata andũ acio a chronic no kũrĩa magĩkamenya mũndũ ũyũ akũigwo ha mũndũ ũcio no arateceka tondũ nĩ mũrwaru. Ndĩrenda tũthiĩ harĩ mũndũ ũgwĩtwo Karĩithi. Ũrĩ kũrĩa matũũra-inĩ thibitarĩ-inĩ mũno makĩria thibitarĩ-inĩ cia andũ kĩũmbe tondũ thibitarĩ cia andũ kĩũmbe gũkũ bũrũri-inĩ inyitaga itemi inene mũno harĩ kũheana motungata ma ũgima wa mwĩrĩ ona ũkĩringithania na thibitarĩ cia thirikari. Nĩ itemi rĩrĩkũ mũrĩ ta ataaramu mũkoretwo mũkĩnyita harĩ hihi kũgeria gũthomithia mũingĩ igũrũ rĩa mũbango ũyũ? Kĩ thibitarĩ cia andũ kĩũmbe nĩ tũkoretwo tũkĩgeria gũthomithia andũ ũndũ wĩgiĩ kwĩyandĩkithia mũno mũno na nĩguo okay, he ũndũ ingĩenda kuga ũguo ndagĩtarĩ auga haha. Ngwĩciragia nĩ ũndũ we are na national TV tũtarĩrie andũ because ndathikĩrĩria mũgambo ũrĩa wĩ haha ĩ nĩ ũtaũku wa maũndũ ũtarĩ ũramenya ũtarĩ ũramenyeka. Na niĩ no nyende kuga atĩrĩrĩ ndirĩ mũthirikari nĩ mwahota gwĩciria nĩ mũthirikari ndirĩ mũthirikari ndĩ mũndũ ũnĩte thibitarĩ kũrĩa ĩtagwo White Rose na mwena ũrĩa wa Kĩrĩnyaga. So ndĩraria kuma point ya rĩrĩ niĩ ndĩ mũndũ ndĩraruta wĩra private no he ũndũ ingĩenda andũ ma understand nginya bũrũri wa understand nĩ atĩrĩrĩ maũndũ mangĩ nĩ mahĩtũke nĩ mahinda na ona twatinda tũkiuga nĩ tothiĩte thabarĩ ya makinya 10 ũkanjia gwĩciria nĩ ũgũcoka ikinya rĩa mbere so wagĩrĩirwo gwĩciria ũhoro gũkinya ikinya rĩa 10 no ikinya rĩa 11 so because ndauga ũguo nĩ ũndũ wa rĩrĩ Kwĩna mũtaratara mwerũ wanjirie wa Social Health Authority, na watho ũyũ wahĩtũkirio October 2023, last year, wahĩtũkirio nĩ mbunge, na actually tũgĩkinya tarĩki 22, which is nĩ wiki ĩno ĩroka, NHIF officially ke maratathi ke act of parliament igakorwo ĩthire ĩthirĩte. So niĩ ndĩrenda kwargue in this point, njuge atĩrĩrĩ, mũingĩ nĩ wambe wĩtĩkĩre atĩrĩ, kwĩna ũgarũrũku, na sometimes ũgarũrũku ĩ tiwe waũrehire, nĩ gũgũkora wa gũgũkora. Na tũrarĩrĩria ũhoro wa rĩrĩ, niĩ ndĩ mũrwaru, ndĩrenda gũthondekwo, na maybe ndũgweterera rũciũ, because mũndũ agĩa accident ndietagĩrĩra rũciũ, mũndũ agĩa pressure ndietagĩrĩra rũciũ. Niĩ advocacy yakwa nĩ rĩrĩ, andũ nĩ metĩkĩre atĩrĩrĩ, kwĩna ũgarũrũku wokire na ndũcenjekia, twambe tũkinye makinya, nĩ ũndũ twaga gwĩtĩkĩra ũguo, nĩ hena kĩndũ gĩtagwo denial stage ya maũndũ. He stage ũngĩkorwo wĩna kaũndũ ĩ, ũkamba kũdina, but the reality atĩrĩrĩ, ũndũ nĩ ũkinyi nĩ ũkinyire. So ngwendaga kuga atĩrĩ, Mr. Mushoki, Social Health Authority nĩ ta nyũmba ĩna rumu ici ithatũ. Twambe tũtarĩrie, nĩ ta nyũmba, waingĩra nyũmba ũguo ĩ, ĩna rumu ici ithatũ. Rumu ya mbere ĩ nĩ ĩtagwo Primary Health Care Fund. Primary Health Care Fund icio nĩ mbia iriumaga gwĩ thirikari, appropriated by parliament, igatuĩka atĩrĩrĩ, wĩ level 2, level 3, ũrĩthondekagwo na mbia icio, na mbia ici itirabatara rĩrĩ, ũthondeki-inĩ ũcio ndũrenda korwo ona ũrĩhĩte, wanyita, ndũrakorwo ũrĩhĩte. Weyandĩkithia wathiĩ level 2, level 3, nĩ wagĩrĩirwo gũthondekwo. Tũgathiĩ room number 2, tuge twĩna Social Hospital Insurance Fund. Ĩyo nĩ ĩrarũgamĩrĩra o ta ikinya rĩrĩa NHIF ĩrarũgamagĩrĩra. Hau no nginya ũkorwo ũrĩhĩte, na nĩguo ũraigua andũ makiuga mean testing score. Mean testing score nĩ kuga atĩrĩrĩ, ndĩrenda kũmenya atĩrĩrĩ, Mr. Mushoki ena ũhoti wa kũrĩha mbia cigana atĩa, person A ena hoti, nĩ ũndũ tũtiganaine ithuothe. Na njuge nĩ ũndũ wa point ĩyo, nĩ ndĩrenda andũ ma understand atĩrĩrĩ, kwĩ mũndũ ũrĩa wamwandĩke nĩ ĩkũmũhinyĩrĩria, nĩ ũndũ nake ũrĩa mũnini ahote kũrĩhĩrwo, na nĩkĩo ũraigua ndagĩtarĩ Kĩgondu akiuga atĩrĩ, nĩ mũkinye handũ nĩwanyita. So we agũtinio 10,000, na he mũndũ kũrĩha magana mata 3. 3. So niĩ ingĩrora, ingĩmĩrora in perspective, mũndũ ũrĩa ũkũ benefit mũno nĩ mũndũ ũrĩa wĩ thĩ, na nĩ mũndũ weyandĩkithia. Mũndũ ũrĩa wĩ thĩ nĩ egwĩka kĩrĩa, because ta rĩu tuge atĩrĩrĩ, member of parliament ararĩha 1,700, thaa ici aratinio 27,000. Icio nĩ maita maingĩ mũno. So kĩgĩna gitũ nĩ gĩgwĩka atĩa? Nĩ gĩkũimba. Na the point number 3, kwĩna Emergency, Critical and Chronic Care Fund. Ĩyo nĩ wanina mbia ciaku SHIF, korwo wĩna thĩna wa higo, kĩgĩna kĩu nĩ gĩkuoerera atĩ hatirĩ hĩndĩ ũgeka atĩa, ũkaga gwĩka atĩa, gũthondekwo. So ngwendaga njuge atĩrĩrĩ, andũ nĩ mambe metĩkĩre atĩrĩ, ũgarũrũku nĩ wokire, na andũ metĩkĩre kwĩyandĩkithia. No niĩ ingĩũrio, na andũ nĩ metĩkĩre kwĩyandĩkithia in this way: we wathiĩ harĩa wandĩkithio cyber, andĩkithia no make sure nĩ warĩha, nĩ ũndũ mũrimũ waku ndũgũtũra level 2, level 3. Asanti. Bwana Gĩkonyo, ũmwe wa mĩrimũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩtũikarire mũno ta bũrũri wa Kenya nĩ mĩrimũ ĩtarĩ ya kũgwatanio, non communicable. Na mĩrimũ ĩno, tondũ gĩcunjĩ kĩrĩa mĩrimũ ĩno ĩgairwo nĩ rungu rwa mũtaratara wa SHA, gĩcunjĩ kĩa mbeca icio irarĩhwo nĩ thirikari, toguo bwana Karĩithia tarari kũhĩtũkĩra ũgayania wa mbeca nĩ mbunge ya bũrũri. Wa mbere, mbeca icio thirikari nĩ kĩ ĩngĩka nĩgetha ikorwo ciĩ njiganu, tondũ mĩrimũ ĩno ũrĩa tũrathiĩ ĩrathiĩ yongererekete nĩ ũndũ wa mũtũrĩre, irio iria tũrarĩa, maũndũ marĩa tũrahĩtũkĩra tũrĩ ta bũrũri? Nĩ kĩĩ tũngĩka nĩgetha burden ĩyo ndĩgakorwo ĩrĩ nene harĩ ithuĩ mũingĩ na nginya harĩ thirikari, tondũ burden ĩyo ĩngĩneneha, raia kana mũingĩ nĩguo ũgũkorwo ũgĩthĩnĩka? Thengiũ mũno. Ngwĩciria o ta ũguo wauga, mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwatanagio Ĩrĩa twĩtaga non communicable diseases kana NCDs, nĩ mĩrimũ ĩ goro mũno gũthondeka. Na ũgwati ũmwe wa mĩrimũ ĩyo nĩ atĩ mũrimũ ũcio wĩhaga ũgaciara mĩrimũ ĩngĩ ĩna goro. Reke heane ngerekano ya mũrimũ wa cukari. Mũrimũ wa cukari ũngĩrega kũrigitwo na gũkontrolwo na kũmanĩnjwo na njĩra ĩrĩa njega rĩ, no ũtũme ũre maitho ta mũrwaru ũcio ndagĩtarĩ Kĩgondua akwaragia ũhoro wake. No ĩtũme ũtinio kũgũrũ, no ĩtũme ũnyitwo nĩ mũrimũ wa stroke, no ĩtũme ũthũkie higo wanjie gwĩkwo dialysis. Kwoguo gĩtũmi kĩmwe gĩatũmire gwĩkĩrwo primary health care fund nĩ fund ĩrĩa yagĩrĩire gũkorwo atĩ mĩrimũ ĩno nĩ ĩranyitwo mbere ĩtehĩte gũkinya handũ ha kwanjia gũthũkia indo ingĩ. Na maũndũ macio mothe ndagweta no manyite mũndũ ũmwe wĩna cukari angĩkorwo ndararigitwo na njĩra ũrĩa yagĩrĩire. Koguo primary health care fund purpose nene yayo nĩ ya kũgĩa na tũgĩe na kĩndũ gĩtagwo screening, na ĩrarutithania wĩra na andũ metagwo community health promoters, arĩa magĩrĩire gũkorwo magĩthiũrũrũka matũra makaroraga ũgima wa mwĩrĩ wa andũ me mũciĩ. Tũtige gweterera mũndũ oke thibitarĩ tondũ nĩ mũrwaru, tũgakũhotithia kũmenya mwĩrĩ waku na afya yaku ĩhana atĩa, nĩ ũndũ wa kũgirĩrĩria kwĩha kwa mũrimũ ũrehage maũndũ mangĩ. Koguo tũngĩnyita mũndũ tũmenye ena mũrimũ wa cukari, for example, mũndũ ũcio amanĩnjwo wega o hau amenyekera na aheo ndawa, aheo mabataro marĩa mothe arenda, nĩ tũkũgirĩrĩria maũndũ maya mothe kuoneka. The challenge is, ũngĩthiĩ level ĩyo ya primary health care fund, thibitarĩ ici cia level 3 to level 1, nĩ ũgũkora either gũtirĩ ndawa, kana gũtirĩ na ndagĩtarĩ, kana gũtirĩ na indo iria cirabatarania gũthima. Secondly, nĩ ũgũkora level ya dispensary, ndagĩtarĩ ũrĩa wĩkuo rĩ ndarĩ na authority ya kũheana ndawa cia pressure. Na nĩ experience ũguo itũra-inĩ ritũ kũndũ gwĩtagwo Rwathia, kũndũ twambĩrĩirie ikundi cia atumia ithatũ, tũgĩcihe ũhoti wa gwĩthimaga cukari na pressure, na tũgĩcinyitithania na thibitarĩ ĩrĩa ĩ hau ya Rwathia dispensary, nĩgetha mũndũ ũrĩa woneka ena pressure na ena cukari agathiĩ hau akaheo ndawa. No dispensary ĩyo ndĩngĩ prescribe ndawa icio, koguo mũndũ ũcio no arabatara gũthiĩ kangĩma. Na hau nĩho tũrera andũ macoke hau, na ũteithio ũrĩa marenda ndũrĩ ho. Koguo ũndũ ũrĩa ingĩũria thirikari yambe gwĩka nĩ kũhotithia na kũ make sure atĩ ikĩro ciothe cia ũrigiti harĩa irĩ, mũndũ athiĩ nĩ arakora ũrigiti ũrĩa ũrabatarania. Ndereti ĩno twĩnayo haha ya SHA na SHIF, ndĩrariganĩrwo na kaũndũ kamwe. Social Health Insurance Fund nĩ kuga atĩ nĩ fund ya gũkũrĩhĩra ũrigiti ũrĩa ũrabatara, no no nginya wambe ũkorwo ũthondeketwo. Angĩkorwo thibitarĩ ĩrĩa wathiĩ ndĩrĩ na ndawa rĩ, SHIF ndĩngĩgũteithia. Koguo no nginya wambe wathiĩ thibitarĩ ũkore kwĩna ndawa. Na to level 1 na nginya 3, thaa ici ũngĩthiĩ Kenyatta kũrĩ ndawa gũtarĩ, hakuna dawa. It is unbelievable. Niĩ ndĩramaka mũno andũ makĩaria ũhoro wa atĩ SHA tũkeyandĩkithia atĩa. Ũgwati ũrĩa mũnene mũno ũrĩa atĩ the health system ĩrĩa twĩ nayo is not ready. And it's not ready by what? Thaa ici tũrauga andũ othe nĩ mekwĩyandĩkithia na nĩ megũka mũtaratara-inĩ na nĩ marĩhotaga gũthiĩ thibitarĩ. Andũ othe arĩa thaa ici marabatara dialysis thĩinĩ wa Kenya mangiumĩra rũciũ, we cannot dialyze them. We don't have the system, we don't have the equipment, we don't have the means. Andũ arĩa othe marabatara Panado mangĩthiĩ thibitarĩ cia thirikari rũciũ gũtirĩ, tũtingĩhota kũmahe Panado icio. Koguo ona tũkĩaragia ũhoro wa ũrĩa SHA na SHIF ciagĩrĩire gũkũrĩhĩra ũrigiti-rĩ, nĩ twagĩrĩire kũ make sure, no nĩ ũndũ wagĩrĩire nĩ gũkorwo wĩkĩtwo nĩ thirikari tũgĩgakinya haha, atĩ the health system is ready. Ta rĩu ithuĩ tũgĩũka haha tũkorire ũbangĩte itĩ ici na ũkamenya nĩ andũ aigana maroka, kwĩna tũnyamũ twĩkĩrĩte tũũ tũraria natuo, nĩ ũkũmenyete nĩ andũ aigana maroka, koguo nĩ ũkũmenyete ũrabatara itĩ cigana, ũrabatara tũnyamũ tũtũ twa kwaria tũigana. Ndũnanjia kũbanga twĩ haha rĩu ũgũteng'era ona kũ na kũ na kũ itĩre itĩre Mike tũkorire wĩharĩirie tondũ nĩ ũkũĩ nĩ andũ aigana maroka maroka gwĩka atĩa mekũbatara kĩ. The health system is not ready right now. Asante. Na tũtirĩ kũndũ tũrĩthiĩ angĩkorwo mũndũ aheo athiĩ thibitarĩ ona tiga kũrĩhĩrwo nĩ SHA ona wĩna mbeca kaci ndũrathondekwo tondũ bata ũcio ndũrĩ kĩ ndũrĩ kuo. Ngĩrĩkia kĩhĩngĩca kĩrĩa kĩnene mũno andũ arĩa maratwarithia ũhoro wa SHA na mbere magĩrĩire kwamba kweherera rĩ ti andũ aya matai maraingĩra SHA nĩ andũ ta niĩ mekuo na maũndũ marĩa njĩrĩirwo nĩ SHA gũtirĩ. Thaa ici gĩkundi gĩakwa kĩa Renal Patients Society of Kenya twĩna mwana ũnyitĩrwo gĩkĩ nĩ kiumia gĩa kerĩ kuma rĩrĩa anyitirwo mĩgwate thibitarĩ ya Kenyatta University nĩ ũndũ wa mbiru na nyina nĩ arĩhĩte SHA. Mwana ũcio arabocirwo gwĩka kĩgeranio e thibitarĩ nĩ mũhonu no rĩu andĩteinĩtwo kũu. Haya warora mbiru ĩyo ndĩmĩtwarĩte nginya gwa CS ngĩtarĩrio atĩrĩrĩ harĩ indo ici ciĩ mbiru-inĩ ici nĩ kĩĩ SHA ĩtararĩha na gũtirĩ na nja. Koguo ithuĩ werirwo atĩa wathiĩ kũrĩ minister makwĩrire atĩa nĩ riboti ĩrĩkũ maheanire? Merire nyina wa kana kau andĩke marũa na akĩandĩka marũa andĩka marũa aheirwo marũa Friday ma reply ya kũmwĩra athiĩ acoke thibitarĩ mabange ũrĩa ekũrĩha mbiru ĩyo. So you are wondering, okay, why can't you explain to us this is the bill? Nĩ bill ya 1.4 million. SHA ĩrĩhĩte 300,000 only. Mbeca ici ingĩ 1.1 rĩ matũtarĩrie atĩrĩrĩ gĩkĩ tũtirĩhaga gĩkĩ tũtirĩhaga na gĩkĩ tũtirĩhaga nĩgetha ona niĩ rũciũ ngĩthiĩ Kenyatta rĩ ngorwo na kĩ ngorwo na ũmenyi wa gĩkĩ gĩtirĩhagwo. The same Kenyatta University Hospital he mũtumia wa mũrimũ wa cancer who unfortunately passed away on Tuesday last week. Same story, and a 1.1 million bill. The body has been detained. Neke, bill today. First of all, is Kenyatta University Hospital a private hospital? Is it a public hospital? What kind of a hospital is it? Thank you, thank you, thank so you. We need to know, tondũ rĩrĩ, ndũngĩnjĩrĩra atĩ nĩ ũrandĩhĩra morigiti na nginya andũ arĩa marandwara thibitarĩ marandwara moĩ atĩ nĩ ndĩrarĩhĩrwo morigiti mau no ndakinya kũu rĩ gũkagĩa na gastori kangĩ gatarĩ mũndũ ona ũmwe kuma o harĩa CS nginya mũndũ ũrĩa ũthambagia thibitarĩ gũtirĩ mũndũ ũyũ nĩ atĩa kũrathiĩ andũ othe maikaire oro ũguo. It is unacceptable, and as long as those of us who have been faithful to the system and trusted the system and joined, we are busy screaming from inside. Gũtirĩ mũndũ wĩ na nja ũngĩka ũngĩenda kũingĩra gũtirĩ hĩndĩ ũngĩtwo handũ haraugwo mbu ũingĩre. Thank you. Ũngĩingĩra. Asante sana. Ũcio nĩ mũthuri ũgwĩtwo John Gĩkonyo nĩ wa kĩama kĩa arwaru a mĩrimũ ya higo gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Twamba tũikĩrie tũkũmenyithie mohoro marĩa tũrathiĩ na mbere na gũkũharĩria marĩa tũkũrehera wona ciĩhanda thaa ithatũ. Wona twacokereria harĩa ataaramu matigara tũmahe mweke tũcoke tũthiĩ kũrĩ mũingĩ na makĩria ũguo nĩtũgũkorwo tũkĩrongoreria ndũmĩrĩri iria ũrathiĩ na mbere na gũtũtũmĩra kũhĩtũkĩra Inooro TV Mũriũki wa Mũcoki na nginya ndũmĩrĩri itũ kana namba itũ ya ndũmĩrĩri. Nĩtwacokereria thĩinĩ wa tabarĩra ya kĩrĩrĩ tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitana ithuĩ ndereti ĩrĩa twĩnayo mũthenya wa ũmũthĩ ĩgiĩ mũtaratara kana mũbango ũrĩa twĩnaguo wa ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũraruta wĩra kana ndũraruta wĩra kũrĩa ũraruta wĩra nĩkĩĩ kĩrathiĩ wega kũrĩa ũtararuta wĩra nĩkĩĩ tũngĩcenjia nĩgetha ũkorwo ũkĩruta wĩra. Twĩna ataaramu gũkũ studio hamwe na andũ matũgeneire kuma matũũra-inĩ matiganĩte nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ndereti ĩno. Tũgĩcokeria ndĩrenda thome ndũmĩrĩri cigana ũna igĩrĩ ithatũ kuma mũtambo-inĩ wa Facebook. Harĩ mũndũ ũretwo Peter Waithaka aroria kĩũria gĩkũrĩtio arauga thĩna wa NHIF warĩ kĩ na tũtirĩ na thĩna gũthamĩra thĩinĩ wa SHA bata nĩ tũkorwo na ũma atĩ maũndũ mothe nĩ megũkorwo makĩruta wĩra. Magi Waithera nake aroria SHA nĩkĩ ĩtaratangĩkĩra arutwo ta ũrĩa NHIF yekaga. Tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũria kĩũria kĩu. Mwangi Ngarĩ nake arauga thirikari ndĩkoretwo ĩgĩtarĩria mũno makĩria mũingĩ matũũra-inĩ igũrũ rĩgiĩ SHA na marĩhi mayo na ũrĩa ũkoretwo ũkĩruta wĩra. Thiĩ na mbere na gũtwarĩria ũrĩa tũrathiĩ na mbere, nĩ tũgũkorwo tũgĩthoma ciũria icio na nginya ndũmĩrĩri cianyu, tũkamũcokeria ngatho cia mwanya. Ann, njĩtĩkĩria njũke harĩ we. Mũrĩ ta anyiti itemi, amwe a anyiti itemi thĩinĩ wa mũtaratara kana mũbango wa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, kuma rĩrĩa mũbango ũyũ wanjĩrĩirio, ndereti ĩno ĩkĩanjĩrĩria kũrĩa mbunge-inĩ ya bũrũri, watho ũcio ũkĩhĩtũkio, ĩkĩanjia kũruta wĩra, mũkoretwo mũgĩkuruhania atĩa mũrĩ ta kĩũngano kĩa mathibitarĩ ma andũ kĩũmbe matũra-inĩ na nginya mataũni-inĩ thĩinĩ wa mũbango ũcio? Thank you, Mũcoki. Tanamba gũcokia kĩũria kĩu, reke nyambie na kĩu kĩũrio nĩ mũndũ ũratwĩrorera. Thĩna wa NHIF warĩ ha? To nĩgetha twĩke wega na SHA, no nginya tũririkane harĩa tumĩte. NHIF, ona ũngĩthiĩ website-inĩ yao thaa ici, yarĩ na 18 million andũ arĩa meyandĩkithĩtie, registered na NHIF, milioni 18. Na tũririkane census itũ ya mũico twarĩ 50 million Kenyans. Koguo already more than 50% of Kenyans matiandĩkithĩtie na NHIF. Ũcio nĩ thĩna wa mbere. Thĩna wa kerĩ, harĩ aya 18 million, arĩa mararutaga mbeca makarĩha nĩ 5 million. Na ndĩraria ũhoro wa principal contributor, nĩ mũndũ ũrĩa ũrĩhaga, ona tũtekwarĩrĩria beneficiary, tondũ principal contributor angĩaga kũrĩha rĩ, beneficiary ndarĩ handũ angĩingĩrĩra. Koguo tũgĩũka gwĩka kĩndũ kĩretagwo transition, tũrarĩ na 5 million Kenyans nĩo mararĩhaga mbeca cia NHIF. Nao no ũgĩke ũkiuge atĩrĩrĩ, 5 million out of 50 million Kenyans, no tũkiuga nĩ ĩrarĩ effective? Tũtingiuga nĩ ĩrarĩ effective. Thĩna ũrĩa mũnene twĩ naguo nĩ atĩ ona rĩu twathamĩra SHA, tondũ harĩ andũ arĩa 5 million arĩa mararĩhaga mbeca nĩ andũ arĩa me kĩndũ twĩtaga formal sector, arĩa maratinio mbeca nĩ mũmwandĩki, nĩo mararĩ the majority, tondũ Kenya twĩna around 4 million people in the formal sector, na arĩa mararĩhaga 500 is an approximate 1 million. Nĩ twathamĩra SHA, inegene rĩrĩ twĩnarĩo thaa ici rĩa means testing na kĩ rĩtirauma mũno harĩ andũ arĩa mandĩkĩtwo formal sector, tondũ acio already nĩ atinie. Rĩrauma harĩ these other 40 something million Kenyans arĩa me informal sector na aciarĩtwo arĩa me mũciĩ. Koguo ona tũkĩrĩkĩrĩria, nĩ ngwenda tũcokie kĩũria kĩu atĩrĩrĩ, nĩ twathama, yes, Akenya aya twatigĩte thutha rĩ, tondũ tũrarĩrĩria ũhoro wa universal health coverage na nĩ twamatigĩte NHIF, nĩ twahota kũmaingĩria rita rĩrĩ kana marĩ o nja? Kĩu nĩ kĩũria ndĩrenda tũrĩcokeria. Ngĩũkia ngĩũka kĩũria-inĩ gĩaku rĩ, private sector, na ngĩaria ũhoro wa RUPHA. RUPHA nĩ Rural and Urban Private Health Facilities. Kuma hĩndĩ ĩrĩa watho ũyũ wathondekirwo, ona ũkĩambia gũthondekwo, nĩ twatuĩkĩte engaged kuma ũkĩambĩrĩria, no nĩ hakinyire handũ, na nĩ ũndũ tũkoretwo na transition, tũgakorwo na minister ũyũ akehera, ũyũ agoka, na ũcio nĩ ũndũ wa affectĩte process ĩno yothe. No ngwenda kuga ũrĩa mũthuri ũcio auga, tũtingĩcoka thutha, nĩ gũthiĩ tũrathiĩ na mbe na mbere, na koguo mũkenya wĩ mũciĩ ambe etĩkĩre atĩ rĩu nĩ tũraingĩra kĩ ũndũ-inĩ mwerũ. Wa kerĩ, tũtanauma haha, nĩ wega tũmere atĩrĩrĩ, nĩgetha ũingĩre nyũmba ĩno ĩrerwo ya SHA, tofauti ĩmwe ĩho between SHIF and NHIF. NHIF tauga tũrarĩ na 18 million people mareyandĩkithĩtie, but 5 mararĩhaga. Koguo nĩ kuga aya angĩ 12 million, onokorwo mararĩ registered, hatirĩ kĩndũ marateithĩkaga. Under SHIF nĩ tũrerwo under waingĩra weyandĩkithia, kwĩyandĩkithia tu ũtarĩhĩte, nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩ benefit under Primary Health Care Fund. Ũcio nĩ ũndũ wa ũndũ tũkwenda twĩre Akenya ũmũthĩ, uma ũthiĩ wĩyandĩkithie. Rũciũ weyandĩkithia rĩ, ũthiĩ thibitarĩ ĩyo ya level 2 na ya level 3 ũthondekwo. Twambĩrĩrie hau atĩ ũraingĩra nyũmba-inĩ o ũndũ tu wa kwĩyandĩkithia, ona ũtarĩhĩte. Nĩ tũrĩcoka twĩranie atĩrĩrĩ, andũ aya meyandĩkithia na matirĩhĩte rĩ, rĩrĩa marĩgĩtuĩka nĩ mekũ need admission rĩ, kũrĩthiĩ atĩa? Tondũ nĩ tũrĩkinya hau, na ũcio nĩ kĩũria tũkwenda tũranie. As private sector and faith based hospitals, thĩna witũ ũrĩa mũnene tũrĩ naguo, ona ndikuga nĩ SHIF, tondũ hau rĩ, we are very clear, hena mbeca ciraingĩra kuma kũrĩa Kenya. Thĩna ũrĩa twĩ naguo nĩ rĩrĩ, level 2, level 3, ona level 1 ici ciraheo mbeca nĩ Primary Health Care Fund, no ũraruta mbeca icio nĩ tũraigua nĩ thirikari. Nĩ thirikari ĩrĩkũ? Nĩ thirikari nene kana nĩ county government? Wathiĩ harĩ Primary Health Care Act, ĩrauga Nĩ county government ciagĩrĩirwo gũkorwo cikĩruta mbeca icio cia kũingĩra hau. Hena ũndũ mũthuri ũyũ auga, gũkorwo tũkiuga atĩ, na nĩ tũronire CS akĩruta statement, we have over 8000 facilities. Nĩma ciĩkuo, no facility gũkorwo ĩrĩ ho na ndĩrĩ ndagĩtarĩ, ndĩrĩ ndawa, ndĩrĩ na reagents cia lab, ti thibitarĩ, nĩ kĩnyũmba kĩrĩ hau. Koguo kĩũria kĩrĩa kĩnene na success ya SHA ndĩrĩ SHIF, ĩrĩ Primary Healthcare Fund, tondũ ũrĩũka ũthondekwo, ũcoke wĩkĩrwo kĩ referral. Ũngĩgĩũka ũkorwo ndũnathondekwo rĩ, ũgwĩkwo referral? No ũngĩgĩũka ũkorwo mũrimũ waku ndũnonekanĩra haha rĩ, nĩ ũrĩgĩkinya gũthondekwo? Ũgĩkinya he SHIF rĩ, ona cancer yaku ĩ stage 3 kana stage 4, tondũ ndũnathondekerwo stage 1. Mũthuri ũcio wĩna diabetes arĩthiĩ kũadmitwo thibitarĩ, kũgũrũ kwĩ hakuhĩ gũtinio, tondũ ndanona ndanathondekwo arĩ level 1 kana level 2. Now tũcoke twĩyũrie atĩrĩrĩ, mwaka ũyũ tũrĩ 2024-2025, budget itũ ya bũrũri ĩrarĩ 4 trillion shillings. Out of 4 trillion, o tũgĩkaga transition ĩno yothe rĩ, tũraheirwo mbeca cigana cia healthcare? Tũraheirwo 271 million, which is only 3% ya budget itũ ya bũrũri. Kenya is party to the Abuja Declaration atĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩheana 15% gũthiĩ kũrĩ ũgima wa mũingĩ, na 15% ya 4 trillion ĩngĩrokire kĩndũ 600 billion shillings. Ona counties itinaheo mbeca icio. Koguo nĩ twagĩrĩirwo kwĩyũria atĩrĩrĩ, nĩ kũhenania tũrahenania ĩ, kana tũrawak na kĩndũ na gĩthũngũ gĩtagwo ideal? The ideal nĩ ĩno, no ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ, twĩna mbeca icio? Out of these 271 million twaheirwo, ciaheirwo kũrĩ healthcare, only 42 billion was towards universal health coverage. Nĩ ngwenda kũria thirikari atĩrĩrĩ, mbeca ici cia universal health coverage rĩ, ciraingĩra atĩa harĩ mũbango ũyũ wa SHA? Cigũheanwo kũrĩ mathibitarĩ direct, kana cikũheanwo kũrĩ counties? Tondũ oro hau nĩ tũronire ningĩ maheana another 4.2 billion iria cirathiĩ kũrĩ Primary Health Care Fund. Koguo kĩũria kĩrĩa kĩnene he SHA, ngwenda kwĩra mũkenya, ona ti SHIF, nĩ Primary Health Care Fund. Nĩ ũgokĩra rũciũ ũthiĩ level 2 ũkore ndagĩtarĩ, nĩ ũgokĩra rũciũ ũkore ndawa, nĩ ũgathiĩ lab ĩkorwo ĩkĩruta wĩra? Hau nĩho kĩũria kĩrĩ. Thengio mũno, bwana Simon Kigondu. Rĩrĩa rĩngĩ ũkwarĩtie rĩ, na toguo twakĩigua hena maũndũ maingĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩrũmbũiyo nĩ honge itiganĩte, we ũrĩ ta mũrũgamĩrĩri mũnene wa Kenya Medical Association, kaũndũ kau gakorwo kana hau kabere nĩ ũgũtarĩria ũhoro wĩgiĩ marĩhi, angĩkorwo we wĩ ta president wa KMA nĩ ũrahĩtũkĩra ũndũ ta ũcio rĩ, mũbango ũcio wothe ũtigaga cũcũ na guka ũrĩ gĩcagi-inĩ arĩ na mwĩhoko ũrĩkũ? Nĩ ndaigua andũ aingĩ haha makiuga ũũ, tũtingĩcoka, train ĩno nĩ ĩthiĩte. Hau nĩho problem yũkaga. Kaba gũteng'era mũndũ, kaba gũthiĩ kahora, ũthiĩ njĩra ĩrĩa njega, tiga gũteng'era no ũrathiĩ njĩra ĩrĩa njũru, nona. Koguo thirikari ya Kenya, na he mũthuri ũkugĩte ũũ, nĩ yagĩrĩirwo yakinya handũ ĩthikĩrĩrie, ti o kuga all the time atĩ ũ nĩ tũgwĩka ũguo na tũgwĩka ũguo. Okorwo he kaũndũ andũ marauga gatirathiĩ wega, ũkarũgama ũgagathondeka, nona. Rĩu thĩna ũrĩa twĩnaguo, na mũthuri ti Gĩkonyo nĩ augĩte wega, nĩ atĩ SHA ĩno yarehirwo rĩrĩa health system ĩtarĩ ready, nona. Na mũthuri Alex nĩ augire atĩ Ngilu onake nĩ ageretie kũrehe mũfumo ũyũ wa SHIF, nona, social health insurance. No Kibaki akĩrega, na aregire nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ systems itiarĩ ho, gũtiarĩ thibitarĩ, gũtiarĩ ndagĩtarĩ, gũtiarĩ services. Koguo nĩkĩ mekire? Nĩ mathondekire policy ĩtagwo National Health Sector Strategic Plan 2, na ĩyo policy ĩyo ĩkiuga ona tũtekĩte kĩndũ, kĩrĩa twagĩrĩirwo gwĩka nĩ gũthondeka health system ĩno nĩguo ĩrute wĩra. Tũtingĩrehe o SHIF o kuga ũ mbeca nĩ ikũrĩho na hatirĩ kĩndũ dispensary itiraruta wĩra, thibitarĩ itirĩ ndagĩtarĩ. Strategy ĩyo ya Kibaki yarutire wĩra mwega mũno, na no njuge ũguo tondũ nĩ ndarĩ ndagĩtarĩ mũnene kũrĩa Isiolo kuma mwaka wa 2007 nginya 2011, devolution ĩtokĩte, na kuma 2007 nginya 2013 thibitarĩ icio ciaumire kuma loss making facilities nginya igĩtuĩka profit, na igĩthondekaga andũ. Ingĩhũthĩra thibitarĩ ta Isiolo, yaumire kuma thibitarĩ ĩna consultant ũmwe nginya thibitarĩ ĩrathomithia nginya medical interns. Ũguo nĩ kuga ĩna services ciothe nona, na mbeca iria thibitarĩ ĩyo yathondekaga nĩ ciongererekire maita mana nona. Rĩu ona ũngĩrehe, na nĩ twahũthĩraga NHIF tondũ andũ mokaga magathondekwo, okorwo matirĩ NHIF ũkamathondeka, ũkamahe waiver, no ũkamaingĩria NHIF nĩguo rĩngĩ moka na family yao makongerera mbia, na nĩ thibitarĩ nĩ ciongererekire. Na rĩrĩa twokire devolution, governors nĩ monire mbia nyingĩ thibitarĩ-inĩ, na nĩkĩo maugire, "Ai aca, thibitarĩ icio nĩ tũrenda thibitarĩ icio," tondũ nĩ ciarĩ na mbeca nyingĩ mũno, no matiarorire maũndũ marĩa mangĩ ma human resource, na nĩkĩo kwarĩ na thĩna. Koguo kĩrĩa Gĩkonyo auga, niĩ ingĩũria ũmũthĩ, niĩ ingiuga SHA ĩno matige hanini, mamĩhe thikũ ta 40 ũguo, marore, tondũ andũ nĩ mathiĩte thibitarĩ. Mamĩro tũhũthĩre kĩ hĩndĩ ĩyo? Gwĩka assessment na public participation nĩguo he maũndũ mara matarathiĩ wega, na tũngĩthiĩ na mbere na maũndũ marĩa matarathiĩ wega, nĩ gũthiaga ũguo gũgatuĩka okay sawa, no nĩwona nĩ mathũka permanently. No gũkĩra harĩa twekire kĩndũ gĩtagwo participation, rĩrĩa marehire bill ĩno, nĩ twa participatire by the way, na nĩ twaheanire maũndũ maithe ta Kenya Medical Association, twĩna memorandum nene mũno twaheanire, na kĩrĩa twaheanire mainly nĩ kuga, one, ithuĩ ta mandagĩtarĩ na representative a health workers tũrenda gũtuĩka board-inĩ ĩno. Mũngĩaga gũtwĩkĩra board-inĩ ĩyo, tũtirĩ representative. Na magĩtwĩkĩra, no mũndũ witũ ndaingĩririo board nginya the other day. Koguo mwaka mũgima SHA yarutaga wĩra ĩtarĩ mũndũ wa KMA, no twĩ board-inĩ by watho, nĩwona? So that's a problem, nĩwona? Arabu ya kerĩ nĩ kuga atĩ maũndũ marĩa twaugire mekĩre SHA matiĩkĩrire. Twamerire haha gũtinangia andũ 2.75% igakinya nginya icio 27 ti wega, mĩkĩre cap 5,000 nĩguo andũ meke compliance ya mũthemba. Rĩu maratinia mũndũ 10,000 na matiraheana service, nona? Ya gatatũ, he list mekire ĩrĩa ĩtagwo gazettement, ĩlistĩte o woka thibitarĩ no rĩhĩro ĩno ĩno ĩno, no list ĩyo he operations nyingĩ na maũndũ maingĩ matekĩrire. Rĩu ona woka thibitarĩ, okorwo operation ĩyo ta ĩyo ngugaga ya mũndũ ũcio wa maitho ndĩrĩ ho, thibitarĩ ndĩngĩrĩha, SHA ndĩngĩrĩha na thibitarĩ ndĩkũ accept. Koguo nĩ marongerera out of pocket payment for a lot of the people. Thank you. Thank you. Asante sana. Tũrathiĩ na mbere na ndereti ĩno thĩinĩ wa kĩrĩmbĩ. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitana ithuĩ. Tũkwamba tũikĩrie tũthiĩ mũkĩro ũrĩa ũngĩ wa mohoro, tũcoke tũkorwo na kamweke kanini ga gũka mũkĩro nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria. Ndĩrona ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ mũno makĩria. Mũndũ ũgwĩtwo Francis Kamau arauga mũbango ũyũ wa thirikari wa gũthũrima Ũrĩa mĩciĩ yonaga mbeca ũraterebwo na njĩra ĩtariĩ atĩa? Nĩ gũkorwo kũrĩ mũndũ ũrutaga wĩra kũraihu na mũciĩ na arandĩkithio arĩ kũrĩa aikaraga, arĩa atiga mũciĩ acio nao atĩa? Jane Waititũ nake arauga andũ aingĩ akũrũ matũũra-inĩ matitaũkĩirwo wega nĩ mũbango ũyũ. Ya mũthia, Purity Humble nake arauga atĩrĩrĩ, nĩkĩ gũkoragwo na kambĩini rĩrĩa kwĩna maũndũ marahutania na ithurano na maũndũ ma mĩrimũ, no ũhoro ũyũ wa SHA thirikari ndĩrutĩire nĩgetha tũkorwo tũgĩtaũkĩrwo igũrũ rĩa ndeto ĩyo? Ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ mũno makĩria, tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũcirongoreria, no kwa ihinda rĩrĩ twamba tũikĩrie tũthiĩ mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa mohoro kũrĩa Wangeci wa Mũriũki ehandĩte wona akũmenyeria marĩa tũrĩ namo, atũikĩrie mwena ũyũ nĩgetha tũtirihwo.